gathabari kau andi kana ndakaririkana riu ni miaka mingi ni urona mundu aikara wira-ini agaikara wira-ini nginya ona ingiro njuge nyamwira nyamwira ine ndirikanagira ndathakite ya mbere tondu yari ri ya gukua mwana ingo ndari wa Macangi ni miaka iganete mithiru uguo miaka ri miaka tondu ndari ndacokire ngikiro ngatheti-ini ri thiwethe ngatheti iyo we uthi wethe ngatheti iyo tondu ngatheti muno iteagwo uthi utara miaka iyo yothe tondu hena miaka mingi karundo tondu kuma hingo hatiagite kuma miaka 15 uguo guthi kwabatira uguo uguo rori tuwe warigia ni warigia ngina mbere nyu piracy ni mutindikite biu ne ora tuinukiri gitiguo piracy ri piracy kwa horo ama pio ndia turianga nä atåthegetha warutaga kanyamu gåkå å gä thiä gå kendia na ikuru rä nagakinyire tene ningä nä kwarä na njama cia kwä raga atä rä rä wewe nä wenda huhu ä no nä yao nä yanda huhu enda njaribu nyi ndanatishwo na ngä rwo twakona gå kå rä ngä ciana icio ndä cituärä cigatå rä ka ciana icio thaa ici å raigua mwana å mwe ta å cio må nini å cio wä tagwo Ndonai aranjä ta nginya ngui ni kuhuna mwana we ta ngui mbere ya ithe ungigetwo kä rä a wetwo rä menya hihi he kaå ndå karatå å hiane ta kä ndå kä u niä ndireta na kä ndå ndakugeithia murori wakwa coka ngunyita ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ni mioko wakwa ni tina mbakoro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithii maundu maku mothe makoretwo magikinyanira tukuhoyagira ugacire no kinyanire na utuike wa gutuika kiria Ngai agubangire ugatuika nigetha maundu maku mathi na mbeko memega ni jito Ngugo wa Karanja MC mumbui wa mbare ya marigo ona nyamukire mwe kwemwe kumagia muka wa Golden Palm gira muka wa Golden Palm ni kundu kwega gikuhuruke na family yaku na arata aku nigetha wone kundu guku ni kwega na ni kwa bata muno na tugacokia ngatho cia mwanya muno tukithina mbere uko tukiuga tukurehagira tabai cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira nimwe tukurehagira maundu maritu ndu makoro makigira thiini wa uturo kwina andu angi guku moka kuruta ma stress kwina andu angi moka guku tondu mekwenda kuhuruka kwina andu angi moka guku tondu mekwenda kuhona kuo nikio twitaga the Morio family, the only family with the positive vibes twagucokeria ngatho cia mwanya tondu wa guthi na mbere na uko subscribe riu ni tukinyitie 250,000 subscribers ni tumucokagiria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo wa muthii na mbere ko mugituonia ni wega tukurike ni tukunagia mekere iku ya guthi na mbere kigacira tende ukoro ukiheo ni Promito. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. And finally ni tukona Terina Africa Properties Limited ni edia broti gothigu kufuri ni mara kwendia broti kudu gitagwo Matuki Vandini. Broti ni cia muigana wa 50 by 100 kudu kwina farafara kwina mai kwina thitima na kudu kwega muno. Kwina Easter offers. Broti cirendagirio muigana wa ciringi 200 no ni tondu wa Easter raheo ciringi 250. Take advantage of the opportunity na witikira kwa na CEO wa Terina Africa Mr. Simon kwa tukira 0713 64 22 21 nigetha ukorwo kianenia hamwe nake nagatha ugie na mugunda waku orohinda tariri. Karibu sana thini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ni wega. Thank you, karibu sana Wadahu in the house. Karibu sana. Thank you. Ndokere kuo wega. Ndio kuo Mr. Karanja. No ratindika. No ndageria haria nguhota. Haria itakuhota ri. Igikitindika ate. Mundu waku kai wa mutiga ku ndukimwite o mwire agiuke. Andu ne no aria.
ndui nake no aria akihika nyumba nĩ ahika nyumba ukatuika rĩu wewe maũndũ maingĩ mũno we nenda yes Mr. Karanja nĩ waracukwo ũrauga atĩ ndagigano nĩ kĩrĩa ningĩ ũcoke te ningĩ ũcoke ndu aikinya aja atumia na arũme na mahingaga nyũmba thiti atumia atumia mahingaga nyũmba koguo mutumia no makakarigia yes ndoka kũrigia no wega tondũ kwagũ uri warigia no rĩtwa rĩake no kũrigia na kũrigia rĩ gũka na maũndũ mega no nginya by the way bibilia rĩ thukuru nĩ warigagia kwanja nginya mahenya no kũrigia mathomo nginya mahenya atĩrĩrĩ Karanja tondũ nĩ njũĩ nĩ ũĩ Bible ti Bible ibuku rĩa Gĩkũyũ me rĩtwa warigia rĩ thĩinĩ wa mĩhĩrĩga kenda rĩ nĩwe warigia ndahikire haya warigia nĩwe aciarĩire mũciĩ haya koguo no bahati koguo no thoma Ũgĩkũyũ koguo nĩkĩikaraga te mũhiku na ti mũhiku nĩ tha ndamũiguĩrĩire warigia thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ rĩ na Agĩkũyũ arĩa moĩ maigue rĩ warigia mĩhĩrĩga kenda ndahikire nĩ ũrĩa wa 10 ũrete nĩ ũrĩa wakũhirĩrwo ihu riko na ndemũire na ciana ndahirĩtwo atũraga ciaragĩra nyũmba na ndahikire warigia nĩwe wa Mbũyũ wa Mbũyũ matikaga warigia no wa Mũyũ nĩwe wa Mbũyũ wa Mbũyũ tiwe wa kũgĩagĩra ciana riko-inĩ ndahikaga ndiakĩrĩ o acio nĩwe ũyũ na inyuĩ mũgũthiĩ aca wadahu nĩwe ũyũ nĩ waya rĩu ũrenda ndaiguĩrĩire rĩu athiĩ ũguo mũigua hakinya warigia bado warigia akoragwo e mũici arĩa mũndũ aretie rĩu hau ici rĩ hau ici rĩu hau ti Ũgĩkũyũ hau ici ti Ũgĩkũyũ no ndũngĩiga wareti ũru wareti ti kanyamũ wareti niĩ ndaingĩraga gwakwa mũciĩ rĩ hwainĩ rĩ kana rĩrĩa rĩngĩ rĩ nĩbange wareti nĩmenyaga kũrĩa karibuni sana faida rĩ thutha wa ihinda inene mũno we have been looking for you tũkoretwo tũkĩmũrora na mũthenya rĩ nĩ wakinya karibuni sana wadahu ndwambe tũgeithie nĩgetha ũcoke ũtũ-introduce mũtumia waku wageithania andũ nĩ ndũ ũgeithania rĩu kĩ we no takũĩ kana nĩ mageithie tu tondũ makĩrĩ haha nĩ magĩũkire ndũkĩithania rĩwe aca geithania tondũ nĩwe wadahu nake no waragia atĩa ndũkarute maũndũ maitũ na njĩra waragia atĩa mũciĩ twĩke na maũndũ manene tondũ ũmenye ũmũthĩ metwĩkĩre ndũkenda kũndakarĩria gũ ũmũthĩ twĩ Mũrang'a ndĩrete ciana ciake atĩ mbotige ndĩmũhende tu ndĩrete ciana ciũke tondũ nĩ ta twĩna kwĩna kaũndũ kena kuo mũratindĩkana gaci fulani aramatũmire kwa maikirwa ndũĩ nĩ aniko yao tiana aniko rũa nĩ ara ũcio nĩ arajikirie kaũndũ gatarĩ kega tondũ kũrathire atĩa tondũ rĩu rĩ mũthuri ta ũcio ugĩte atĩ ciana ici tikamũhoe ũthoni methe mama ũngĩrĩ no mini kĩrĩa maikirwa araugire atĩrĩrĩ we mwenyewe rĩ etagwo Maiki Rua koguo onake ndũĩ kana nĩ arĩ o kĩnyamũ gĩkĩ tigana macio nĩ mene rĩu rĩ Gĩkũyũ kĩrĩa kĩega nĩwaria ũru nĩ mũthuri nĩ mũtũndũ hikanĩtie na ciana ciake na bamĩrĩ na Karanja nĩ mũhonoku ndarĩ ombana karuta ũira waku ndirĩ na ũira wene hiena atĩa kũrĩ ndarĩ ombana ureta waku abogeithia ndara take ndũgĩtige kwaria kĩarie we wombĩirwo kanua mbere aria rĩrĩ kĩrĩa atĩa tũgeithie mũkĩrĩega arĩa mũratũthikĩrĩria na gũtwĩrorera na gũtwĩrorera tũtikoragwo tũhuana ũguo ũratũona tũkoragwo atĩa nĩ ngondĩ mũirũ nayo korwo wĩ mwerũ hani gau chocolate kani gathĩna nĩ sorry hanini ndũhikire nĩ hĩndĩ tũiguanaga tondũ ũngĩona andũ erĩ maraikarania nĩ maiguanaga rĩmwe ciĩtagwo mathanwa merĩ rĩ matiaga kĩondo
kiondo ri ndio confuse ni uranumia ni imagine ira aranjirire ati ndagitiga kiondo nyamu ndagitiga kiondo nyumba agire nyamikwa no uraruma gutiri ndimwetetie mbeca cia cumbĩ ngugĩte rĩrĩ mathanwa mena kĩondo rĩ niĩ ndĩ kĩondo mamwĩra mwĩra tiga na ũndũ ũcio arauga tiga ũhoro wa mathanwa thiĩra mbere ningĩ nĩ wambĩrĩria ithe tiakuthi ni mundu uciarite mundu kurera ire ciana ndĩre mũtumia acokie nguo ni aca no athaithira na ngiri nĩ kamũbuto gaka ndĩramũgũrĩire arenda kuonania kĩrute nĩ kamũbuto arenda kuonania ndakauria gĩkomba ciringi 50 na tondũ ndarĩkĩra mũbuto rĩ ũndũ matonaga nĩ mwe atumia mbũri mo nĩ atinda agĩka ũguo nĩgetha mũndũ one ira nĩ kamĩbuti anako nĩ gakwa anako no ndoro ngugereire handũ ndakora gũkura rĩu geithania rĩu we wana atĩrĩ mũkĩrĩega that's right na nĩ twakena mũno rĩu ũkoco ĩno na nyuma pokea katika jina hili umarere nĩ introduction ekuĩte ndiagomba kũra kwa mathanwa bambia kũra njĩra hamarĩtwa rĩ mathanwa rĩ ũyũ nĩ aregire ndietũithanwa uga andũ me hamwe matiaga gũkomorania nĩguo nguga mathanwa merĩ me kĩrĩa rĩ me kĩondo kĩmwe ngunia ona ngũnia no maringanĩre kuo karanja tiga ũgũrũku nĩ ũreta ngũnia ũramwe ũrendekĩra ũhoro ũcio ho nya gũtirĩ mũndũ gwĩtĩte ngunia rĩu ũrehĩta niĩ ngũgwĩtĩte kĩondo ndirainũka thank you so much nĩ tũrakena mũno nĩ gũkorwo na inyuĩ na nĩ tũkenaga mũno arĩa monaga Wandahuhu makona nyarari yake nyarari nĩ ũrakĩigua nyarari no ũramĩetha nĩyo ndĩracaria aramĩetha ũkamĩaga tondũ nĩ kũgĩire nduma kana kĩrĩma tũkĩte haha nĩ ũndũ nĩ tũretirwo nĩ mũthuri ũyũ ũtombanaga ũmethete nakĩ wenda uko tũtige kũrutaga ũira wa mũndũ Jesu rĩ Ngai augire atĩrĩrĩ maathani 10 marehetwo maoirwo Mount Kenya nĩ ũrĩa Moses na ndũgacoke kũnjĩra ũguo mata nĩ maku thiĩ na mbere mũthuri wetagwo Jesu maathani 10 marehwo rĩ ndũkanatuĩre ũrĩa ũngĩciira basi nĩ ũguo ũcio nĩ ũmenye maathani macio 10 no werĩtwo ndũkanombane yes niĩ nyũmbanĩte kũ ngugĩte wĩra wa Karanja Karanja na kwĩra nĩ ũmbanĩte ũrakĩmũrutĩra wĩra kũ you get me clearly yes Karanja please ona igatĩrĩrĩ haha ndĩ andũ erĩ haha hena athuri erĩ ũmwe ũmbanĩte na ũngĩ ũtombanĩte ũira nĩ ũrĩkũ na nĩ araiga ũrĩa ũtombanĩte ndwaragia kĩndũ ũramenya no ndaraiga ũtombanĩte no ũtũme mũndũ arakarĩ mũthuri wakwa ona mũthuri wakwa atandigana atanjeterera kana nĩ mũthuri wakwa hatarĩ ũngĩ tondũ ndirĩ ũndũ ingĩgĩka na mũthuri ũyũ wakwa nĩ ndĩmwendete mũno tondũ mũthuri mĩciĩ ĩrĩa ndanahika ndiagĩte kũhika mĩciĩ kuma 7 na Karanja tambothe ngĩ hanini ũcio nĩ ũndũ wa gũka kuga kĩagwete nĩ to wĩira wa ngoro yake ndenda gũtwara harĩa ho niĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe mũthuri wakwa wa 7 nĩ hikĩte mĩciĩ 7 ũyũ nĩ wa 8 na mũthuri wakwa ndirakĩmũtiga na ndirauma gũkũ na ndirauma gũkũ tondũ nyendete mũthuri wakwa nĩ igua horo ũcio tondũ hatikĩrĩ ũngĩ ũcio ti wendo na nĩ ndĩmwendete ũcio ti wendo ũcio ndũngĩtwo nĩ wendo we nĩ andithĩtio handũ hanini kũrera ciana ũguo na Parasite na nĩ tuge harĩa tũkinyanĩtie rĩu mũciĩ ũcio araikara tarĩ kĩraĩ
Gũtirĩ ndenda gwĩka nĩ akarĩa agathiĩ agaikara kũu twaikara yani kĩraĩ gũtirĩ ũratũteithia. Nĩ tatarĩ ho. Yani nĩ tarĩrĩ niĩ mũthuri wakwa nĩ wĩranjĩra nguĩ ndĩmũigĩte gwakwa tũngĩthiĩ handũ harĩa atumia rĩ gwĩtwo single mothers ingĩtwo single mother no 50-50 no ũhana ta ndĩrokĩrĩria gĩtĩ tata ndĩraikarĩra na ingĩtwo mũtumia ũrĩa wĩna mũthuri no njoe guoko igũrũ na nĩ ndĩmuonete tondũ hei ngomba irahĩte aranjĩkĩrĩra aroraga nyenje aroraga njagathi rĩu nĩ njokirie Ngai na mũgeithĩke njĩtagwo Maria. Karibuni sana. One thing umenye Ngai nĩ mũteithĩtie mũno na mũkahota gũkorwo mũkĩingĩra comedy yanyu ĩgatuĩka atĩ maramũmenya ona ndona kuma hĩndĩ tũkire gũkũ ndĩona mũgĩtwo nĩ andũ kũrĩa ũguo kĩndũ agũrĩrwo nĩkĩ agũrĩrwo soda nĩ anyua nĩ nyuĩte soda karĩu no twaru nĩ mũthuri ũcio wagũra aca titukiuga ndĩrakĩra Karanja ũrĩa uga atĩrĩ nĩ Karanja ũrĩa uga atĩ nĩ tũretĩtwo ũiru tondũ na kĩgũrĩrwo rĩ nĩ ngũgũrwo nĩ Karanja mũgũri ũyũ ũtarombana rĩ ndĩragũku Karanja tondũ ndarakĩgũra no ũrĩa kĩrĩa ũtirĩ kĩndũ ũtangĩrĩa tondũ Karanja karibuni sana rĩu rĩ tukĩambĩrĩria nĩ tũkwenda kũmenya journey yanyu warĩgie wambirie gwĩka comedy ciaku rĩ comedy nĩcio journey kana journey ĩyo kĩraha wambĩrĩirie rũgendo rwaku rwa mathako kuma rĩ journey nĩ ta gathabarĩ gaku gathabarĩ kau ndiũkana ndakaririkana rĩu nĩ mĩaka mĩingĩ nĩ ũrona mũndũ araikara wĩra-inĩ agaikara wĩra-inĩ nginya ona ingĩrwo njuge nyamũ ĩrĩa nyamũ nĩ ndirikanaga ĩrĩa ndathakĩte ya mbere tondũ yarĩ ĩrĩa ya gũkua mwana hingo ndarĩ wa Macang'i nĩ mĩaka iganete mĩthiru ũguo mĩaka rĩ mĩaka tondũ ndacokire ngĩkĩrwo ngathĩti-inĩ rĩ thiĩ wethe ngathĩti ĩyo rĩu we ũthiĩ wethe ngathĩti ĩyo tondũ ngathĩti mũno ititeagwo ũthiĩ ũtare mĩaka ĩyo yothe tondũ hena mĩaka mĩingĩ Karũndo tondũ kuma hingo hatiagĩte kuma mĩaka 15 ũguo gũthiĩ kwamatĩra ũguo rĩu ũrori tuwe warigana nĩ warigia njathi na mbere ũthiĩ yarĩ 2004 nĩguo athakire nyamũ ĩyo no tondũ ũyũ nĩ mũndũ ti Macang'i no tondũ nĩ mũndũ ũtena Medura Buragata njega rĩ ndũngĩririkana nĩ wathakire nyamũ ĩyo angĩkorwo nĩguo ndathakire nani nyamũ ĩrĩa yarĩ rĩ gathuri gatekĩtwo atĩrĩ nĩ wathakĩte mbere we mwĩna Macang'i Macang'i agĩthakire mbere yakwa athakĩte mbere yake rĩu rĩ tondũ mũgĩ wa njata nĩ akwĩra rĩ nĩguo karĩirumi we menya ciaku na nĩ menya ciakwa you get me clear rĩ twarĩrie nginya andũ a mũrĩmo ndenda mamenye nĩ njũĩ harĩa wariganĩrwo ndigĩ you gũteithia understand me why because you must nĩ wega acokia ciũria ndikwenda gũgorokio ũcio mũndũ aigagĩrĩra kama tumekuja kuhai katugukĩta tumekuja kuhaikiwa ukita kuhaikiwa ũracokia ciũria ciake we wandahu wambĩrĩrie gũthaka mĩthako we wandahu wambĩrĩrie gũthaka rĩ mĩthako ya rĩrĩa niĩ ndambĩrĩrie mbere ya Macang'i mĩthako rĩu ya barabara na gũkũ nja confusion niĩ mwenene mũno tondũ ekumĩte nĩ rĩu rĩ no CD rĩ CD ũyũ makĩambĩrĩria rĩ ũrĩ niĩ ndĩthakĩte na KBC wambĩrĩrie ya gĩthweri gĩthũngũ kĩbaranja kĩratini no hau hangĩ nĩ ndahena hau akĩratini rĩ kĩbaranja rĩ ona gĩthũngũ ũragataragia nĩaragia kĩnini we nĩoĩ kĩnini kũngĩra kĩbaranja njaragia ngĩrota gĩthũngũ gĩa thigiri rĩu rĩ 20 nyuma wambĩrĩrie gũthaka mĩthako ya ngerekano rĩ rĩu ũranjambirie tekonia andũ atĩ nĩ ũrariganĩrwo mũno geria gũkĩria akiri nĩ mũthuri mũgima 20 kĩrĩa rĩ 20 kĩrĩa rĩ kamwĩra tiga na 20 auga 2000 2003 na kũu ũguo hau mbere rĩ niĩ ndathakaga mathako marĩngĩ ma KBC gũkũ kwa Inoro ndĩahingũrĩra hĩndĩ ĩyo nĩ ndathaka Ojwang'i acio othe nĩ tũthakĩte nao
kuma hau ndathaka ri indo ndaragia Githweri Wow. una Gikuyu nde spiriteddaga ndiũĩ tondũ niĩ ngĩciarĩirwo Eastlands na gũkũ ndiciarĩirwo gĩcagi taya Reke kinye maguta tondũ ithuĩ twaciarwo gĩcagi tũtiakũrire na rĩu no kwamba tũronga no kũnina tũramirio niĩ ndagĩthakaga mathako no ndoka rĩu rĩ niĩ rĩrĩa ndonire Gĩthweri kĩaringa mahiga rĩ mũndũ athiaga kũrĩa mũgate ũrahakwo kĩ maũndũ batũtenda gũcitara gũkũndere ngĩingĩra kĩ Gĩkũyũ na Gĩkũyũ ngĩtuĩka kĩrĩa master ngĩthondeka ithako rĩetagwo Mũici na Kĩhĩ akenaga kĩarua. Wow. Ũcio nĩ mwaka ũrĩkũ ũcio? Rĩu ũcio nĩ mwaka wa 2003 ngĩcoka ngĩrekodi 2004 ndona kumbe aya nĩ makĩambĩrĩria kĩanga mũndũrũme nĩ mũgambo rĩ Ndiago hinya haha Gĩthũri gĩtirĩ ndagũire ndiago hinya Gĩthũri gĩkĩ gĩakwa mũndũ nĩ mũgambo mwarutĩra macangi yarĩ ya macangi nĩ ya warigani nĩ wĩra ndahetwo tiũ ndaĩkuĩra mũkiwate tũkĩanjate kuanga tũgire naũ ko turagwo ningĩ no njokere ka turagwo nĩ gũkorwo na mũthuri ũcio wakwa nĩ ndĩmwendete mũno ona nĩ raiyĩtwo ningĩ nĩ professor niwe kũiywo rĩu njũrie hĩndĩ ĩyo we weka comedy cia KBC ũcoka ũkĩambĩrĩria ithako rĩa Mũici na Kĩhĩ akenaga kĩa rĩu mũtirĩ na warigia tũtirĩ na warigia niĩ ndĩ mwandĩki nyandĩka kwanza nyĩmbo cia Gĩthũngũ we rita rĩaku rĩa mbere kũmuona monire ko warigia mũthuri ũyũ twacemanirie nake rĩrĩ ĩyo nĩ nyama nĩ ndaitwo nĩ nyama nĩ ũraitwo nĩ matatũ kũrĩa nyama nĩ ũhũthũ na nyama ya mũthuri ũyũ twananĩire nake taũni athiĩte gwa Safaricom anjĩra gũcaria kĩbandĩ athiĩte gwetha kĩbandĩ gĩake iyĩrwo njohi-inĩ ti njohi-inĩ ndikũmera ũguo kĩbandĩ gĩake nĩ gũtete atete ngĩkĩmwĩra kũhuana gũtariĩ ndiĩ na mũndũ ndĩa nake wa wĩra ũrĩa twarĩ nake ndarĩ kuo ndĩrũnĩrĩ gĩbangĩte ithako kameramani wako hapo rĩu akĩnjĩra ateng'ere hau acoke oke andũ ndakomborete ka obici harĩa tirumu rĩ athire na akĩrĩkia na agĩũka na mũkĩambĩrĩria na mũthuri mwega mũno na gũtuĩka ndamũrorie ngĩona tena ũhunyu warĩ haraihu mũno akĩona nĩ ora Ngai wake na ndamũrĩhire wega mũthenya ũcio we nĩ wamũrĩhire ndamũrĩhire ũrĩa itahotaga kũmũrĩha rĩu niĩ nĩ mũndũ ndateithagia tondũ twamenyananire rĩu nyonaga tarĩ kĩnyamũ o ũguo we comedy ciaku mwathaka na macangi tũthakĩte mũno na macangi ona twathiathia na macangi rĩ twacokire tũkĩoya na mũthuri ũyũ nĩ mũthuri nyendete mũno wendo wa wĩra-inĩ kokua nĩ wendo wa kĩ na tũtua tũthiaga tũtua tũkarĩa ũguo tarĩu kagũkũ gakora ũragũrirwo nĩ ũyũ rĩ na ndĩrenda ndĩri wekĩra atĩ gekĩrwo biribiri tondũ nĩ ũmenyaga biribiri nĩ ihutagia haha ndigũkĩrĩa nĩ ũkũrĩa ũnore rĩu njũria atĩrĩrĩ mũkĩambĩrĩria rĩ mũkĩambĩrĩria matukũ macio comedy nĩ ti ta matukũ maya nĩ etĩkĩrĩkĩte hĩndĩ ĩyo mombagie tondũ menye inyuĩ nĩ inyuĩ pioneers a ũhoro ũyũ arĩ days ciahanaga atĩa Nere batuko mau ma mbere batuko mau ma mbere ndiga matuko ni ma mbere ri mũkĩambĩrĩria comedy ri hĩndĩ ĩyo 2000 mũraiga 2004 na bai ndarĩ okana kanini nongaga wari mũru ndari mũru ũyũ aya na ihĩ citũ ndari mũru aya na ihĩ cia onake no atuĩke kwari na ngumu hĩndĩ mũkĩambĩrĩria tondũ nĩ njũ mwambĩrĩria nĩ hĩndĩ ya CD kana hĩndĩ ya cassette kwari kwega bũrũri ũcio wari mwega hĩndĩ ya CD wari mũnoru bũrũri ũcio na andũ mona nĩ ta tũrarĩa wega rĩ na ngoma tikĩhĩre kĩ ndĩmwĩre ĩno tũona nĩ kũroka wega harĩa tũngĩokĩire wega tũmũndũ tũgĩcanũka hĩndĩ mũngĩateithĩkĩire gakĩanjia kũrutwo kanyamũ kangĩ gakĩeheria nyamũ ici cia igũrũ kaba akĩanjia kũhũrwo piracy kunyũ piracy nĩ mũtindĩkĩte biũ nĩyo yatũinũkiri gĩtiguo piracy rĩ piracy kwa ũhoro wa ma biũ nĩ atũrĩanga nĩ atũthegetha warutaga kanyamũ gũkũ ũgĩthiĩ gũkendia na Ikuru rĩ na gakinyire tene ningĩ nĩ kwarĩ na njama cia kwĩraga atĩrĩrĩ wewe nĩwe wa ndahuhu ĩ ĩno nĩ ya ndahuhu enda jaribu
Nyi ndanatishwo makarĩa na ngĩrwo twakona gũkũ rĩngĩ Naikuru kwarĩ kũru twakona gũkũ rĩngĩ tuge atĩrĩrĩ haha tũngĩokire rĩu tuge mũndũ atĩ nĩekũrĩa wega Piracy nĩokire na rĩti ĩmwe nene mũno tondũ wahũraga iratathi twametaga maratathi we ũkĩhũra rimu ĩmwe tondũ yetagwo rimu ĩmwe ya 1,000 harĩ ingĩ 10 ciendagio na gũkũ kĩanda 10 nĩ ithiĩte Nairobi ya kĩanda kũu nĩkuo ciendagio ati itinda haha mũkiuga haha nyamũ haha mũrendia ngakĩ tũgũthiĩ tũcinĩrwo na nĩ mawathikĩrĩria ũkaigua nginya thimũ iria ĩrendio nginya kĩbaũ thimũ iria ũrahũra tondũ ũkĩenda igana rĩ njarie kwenda thikĩrĩria ngwĩre iratathi rĩrĩa rutĩte haha rĩ ũgekĩngire ũgekĩnjarie iratathi rĩrĩa rutĩtwo haha nĩ ũgũtĩĩkana mekũruta iratathi nĩ ũkwari ihinda rĩaku rĩakinya mekũruta iratathi ta rĩa warigia nginya namba yaku one rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ handũ haha nĩ ndĩrahũrĩrwo thimũ mũno na tiguo nyendetie ndũĩ na namba yaku iratathi riumire ũtarĩ yaku ũkerwo kanyamũ gaka ũranyendeirie rĩ kena scratch Naikuru na wewe rĩngĩ ndũrĩ wathiĩ Naikuru arĩtĩrĩ nakinya ũkaigua ta ũkũruma mũndũ ũcio gacoka nyamũ ĩhiũ tondũ niĩ ndĩraririkana wega mawĩira wa Ngai ndutire haha niĩ mũthenya tondũ twekaga atĩrĩ CD yakorwo igũrũ mũno wamenyaga ũtigĩtie thikũ 2-3 na mwarĩ na cameraman atigĩtie thikũ ĩmwe arĩkie kwendeti koguo no mwaka tũngĩandĩkire atĩrĩrĩ coming soon ũgathiĩ rĩu kũrĩa ũkandĩka coming soon yaku nĩwe kaobici kaiyũraga hau andũ tarĩ wona nginya athuri mena nda nene gũkĩra ĩno yaku customer ũcio wamwona mũthenya ũmwe ũira wa Ngai ũkamwona ĩngĩ njerũ yauma tondũ rĩu rĩ we nĩakua kopi ya ikũmi kũmohera 20 ndũkana ũru athirĩra hau athiĩ kũmĩhũra photocopy nyamũ ĩkĩnina wiki ũkaigua nĩyaigĩrĩra ũkarigwo atĩ Ngai Jehova ma nĩgetha itanaruta mwega kana kũrathiria hĩndĩ tũmbeca gwacokanĩrĩirie tũtikinyĩte ona mbeca iria wacutĩte neno ona iria wacutĩte niĩ reke ngĩkwĩra ndagĩka ya mũico na Ngai reke ngwĩre Karanja na ti kwĩyarithia na Ngai nĩokaga ithuĩ harĩa twakwĩrĩ igoro tondũ niĩ hakwa nĩ njugaga wega nĩ tondũ ndakuĩte ngoro niĩ ndanjikarĩte mũno ndathiaga mĩeri 3 ngathiĩ kĩwanja ndanina mĩeri 3 na hingo nyamũ ya wariga tuge hakwa niĩ ndendagia nyamũ CD ciaku nĩ ciambia kũmenyeka biũ niĩ ndacokire ngĩira ngoro biũ ndaikarire mwaka mũgima ngĩũria Ngai rĩu haha hegũthiĩ atĩa nĩguo tũikarire tũikara tũkĩiguaga nĩ gwakunũka ithima TV yanga cia classic nyamũ nĩ ĩrekĩrwo subtitles thĩ nĩũraheo gaciki ka 100 ũkaheo gaciki ka 800 rĩu gũkũ Piracy nĩ ya mũtindĩka biũ nginya obici ũrarĩhaga ma totagia kũrĩha no rĩu menyana atĩ mũndũ ithe ti gũkũinũkia gĩkũinũkia tondũ rĩrĩ we production yothe nĩwe ũgĩkĩte arabu rĩ twĩ Simba Center rĩmwe rĩ kanda ĩkĩnyitwo Piracy we kanda rĩ ĩkĩnyitwo nĩ andũ aingĩ musician na kĩ na athaki ĩkĩrutithio nguo ĩkĩmachithio njaga yandĩkĩtwo haha mini pirate atĩ nation atĩ atwarwo nation kumbe wathondeka mahĩtia na gwĩka ihĩtia nĩkĩ gwathire mũndũrũme njaga agĩkinyio nation rĩ thigari gĩgĩũka igĩkiuga atĩrĩ nĩ mwanyita tokai haha inyuothe mwambe mũikare harĩa nĩ kĩrori kĩaumire Central kũnyitithia mũndũ nguo njaga rĩ rĩu nĩ ihĩtia rĩũru biũ manyitirwo maumaga mũndũ na ngirici mũndũ akĩrwo ngwĩre andũ arĩa mekire ũguo mũndũ akĩrwo ta mũciarithia nguo agĩkĩrwo nguo wĩinũka aya nĩo tũrandiru nao andũ hakuhĩ 20 mũndũ taumaga no ndiarĩho taumaga maikarĩte na harĩa thutha rĩu rĩ Karanja rĩ tũrie kĩũria kĩngĩ rĩu ũndũ ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ rĩu Piracy nĩ ya mũtindĩka biũ nĩ mũka gũcoka kuonjokera kũ rĩu YouTube mũka kũ introduce kũrĩo kana TV cioka nĩcio ciokire kũmũteithia TV rĩu cioka rĩ tũmenye yambĩrĩirie nĩ njata kambĩrĩirie njata gĩkĩikaranga classic twandĩkaga subtitle haha thĩ ya Gĩkũyũ no nĩ rathaka harĩ na Gĩthũngũ icoka rĩu Inoro ĩkĩambĩrĩria nayo kuoya Inoro nĩyo yambĩrĩirie mbere nĩ Inoro yambĩrĩirie I remember it was 2015 na ndarutaga wĩra kũu
2015 tondu kameme gacokire gukarika kameme gacokire kuoya kameme ri tukambiriirie tugicoka tuyuka tukindire hanini tukiruga uri muinoro uguo niguo gwathie Inoro yambiririe kuoya riri tu production cia vi Inoro ndiambiririe kuoya indo iria cia tene indo cia tene kameme ni niki ni tuge tutioi ndaramenya ni ndaramenya twambiriirie na kameme we ni ukoragwo na ndire ya meciria kameme ri aicoka ngigukindire kidogo iyo inore gioka uguo hindi ni mwari ya wega hindi iyo inoro inoro no tukiruta wira kuri osawa no utigana na inoro we turie moria tora kumanisa atiriri riu ni tweherio haha riu twoka mitandao-ini riu yothe ti YouTube ti TV-ini maundu mothe ni kwahinguka oro rimwe that is good riu ri riu ni mwambiririe riu hindi iyo ri o ni imire kwa Masangi no amurihe production ni yake ndira kumucokia na thutha riu niguo mwambiririe guthondeka comedy cia nyumwe na wadahuhu riu tukiambiriria ngamu wewe muthuri na wewe mutumia riu agituka muthuri agituka mutumia nini gatutire mutumia ririkana gwituka muthuri na ningituka mutumia riu twarehe mundu umwe ongiri agakorwo ni a nyumba okay yes ni ndiragia na boyfriend na kukando riu nyumba yuke kiruma nyumba kiruma wega tukiona riu ni tondu ciara ri ni twere ciana iria ciake cia wadahu na ni tugoka nacio rucio ni ngacieta ni batiboke ha family rigethe mutuhe horo ucio ganithie riu ciana ndoka ndarera tondu ciana icio na ngicio citie na mwiri ucio ngwiciona ni mri arataku no na ni ndoraga ihe icio ri ngimara ngituberia ciana ngituberia ciana irio cio cieraguo ri na ciga ugaciuria tugoka nacio uriko ndiri tara kiangi kwira na ngwira ma tondu muciari na ni ngwanira ngiuga uguo ciana icio ndicitwereria cigaturika ciana icio tha ici uraigua mwana umwe ta ucio munini ucio wetagwo Ndonai aranjita nginya ngui ni kuhuna mwana we weta ngui mbere ya ithe ungigetwo kiria wetwo ri menya hihi he kaundu karatuma uhiane ta kindu kiu Ndiye ndireta na kindu koguo muthenya wa kunyitana ciana icio mere muciari ndarumagwo mundu aigwita nguku ri tarora kana ni urakuga tondu riu ri ciana icio ni nie nderete na ciana icio ndacikoria na muthuri uyu na muthuri uyu aikara na ciana icio ni acitecete muno ni athiaga karana kuu nja ekarie maundu ma mucii wina urimu niguo turikie riu kuma mwambiririe gwika comedy kuma mwambiririe gwika comedy na wadahuhu ri riu mukoretwo mukurite nake muno no ni aranguria tigukura u no urakura makiria ona ndaigire andu aretwo mukuru rigatiriri comedy anyu kuritwo from one level to the other tigukura gwa kiria tondu ndaigwa bagitwo mukuru Ego kurania riri kiwira niguo kanja oro ahi ukurania kiwira mundu uri ungi na kumuhinyariria wake riu unjiraga nigukuragia we ni uranguria tugatiriri kurania kanja rau gatiriri tia wika umuthi ni weekend ndu iraje kunywa kanja rau kurania riri kiwira oguga nigukurania riri kunyaniriria ndu mundu murikana nake ukure niki mundu rakonaga uri mwaka 20 ambi ukuru uri mwaka 50 marisa tene muri mbeca nini na niguo ni muri mbeca nini tikonde ha uguragia na riri na kuhe stress stress yake ni uguritie muno na kuhe stress anacemania nacio njuke handu hangi no ndimwaririe muno kanja warie ti akunguma na twi wira-ini na nduramukuma ni enda fatara gasoline very big riu njuri atiriri nigetha tukiriki nigetha twiharirie ri we mutiraga na wadahuhu ni maundu mariku andu matoe megie wadahuhu twi haha ugitutariria ugerie andu aya ari matwiroreire ri ni uria njui wadahuhu tiguo mamui muno tondu tari uyu angihara ni ndirimumenyaga na gukomba hau ni ndari horo ama ugai ni getha gukomba abotirie hau umuthi kiroko kia ndwi umuthi ni kurihire fare ngurihagira wiki ngima uyu wadau ni mundurume inyuĩ mutamwe wadau ni mundurume muthia nake mukawa warigia ndehera cai wario gatuinukanie
warioka tuthito handu hetagwo Jokis tukageithanie kionje kirumaga muhunjio hinya ni Jokis ne niko toraka no ndwaraga ndakugora kombe we tidia kou gikombe kia iria ndio moragia tukatinya wae kombe kia iria riu koguo mwiroreri ni njwe muthuri o wega na kando noguo andu amatwiroreire matwendete muno tondu ni hakwa ngiarĩtie horo wa ma rĩu ona andu a ng'ambo na kũrĩa kũngĩ guothe ona ndaikaikara ngaigua ndaikirio kanyamũ cwi ukaruma kanyamu aigua ndaruma kanyamũ ta mũthuri wĩho twendete mũno wĩtagwo Kĩbirũ Kĩbirũ nĩ Kĩbirũ atũmire kanyamũ mama nginya ũgĩkunyĩra nginya ihĩ nĩ cianjĩrire ihĩ nĩcio ciatũmirwo ihĩ nĩ ciamenyire kĩrĩa warĩ nĩ mamenyire thuru kĩrĩa haya wadahu rĩ nĩ maũndũ marĩkũ andũ matoĩ megiĩ Warigia ũngĩtua gũtwĩra niĩ wega wakwa nĩ atĩ niĩ no njugire wega wake tondu niĩ tondu wĩ mũhonoki ndũhenanagia kotangĩthi horo wa ma na ndombanaga Warigia rĩ kĩndũ kĩrĩa rĩ nĩ kanua kaingĩ na no Warigia nĩ mũtumia very honest niĩ nĩ ndĩrakinyĩte handũ ngauga mũtumia ndarutire nakũ na ngenda tigana niĩ kwenda uko ngeciria nĩ mũtige no ngarigwo atĩrĩrĩ kĩrimũ kĩngĩ ta gĩkĩ ngũruta kũ korakinjita kĩrimũ thutha wa kwaga maguta rĩu nĩ nyone mũhiki ũngĩmũgega ndangĩona mũhiki ta ũyũ makwaria ma na nĩkĩo rĩu tũtũranagia we akamenya ndangĩona kĩrimũ kĩngĩ ta gĩkĩ na ndingĩona kĩrimũ kĩngĩ ta gĩ rĩu ona tũgĩtigucania rĩ tondu gutikire no ngeingĩona rĩ nake na rĩũngĩ na nĩtũkena arĩa rĩngĩ rĩrĩ twĩ hamwe mũno na rĩu angĩaga thayũ gwake na nĩ njage thayũ gwaka twĩ mĩciĩ-inĩ ya kawaida aigona kaya yongea karĩ kwaga thayũ gwaku twethage tũgacemania tũkarĩanĩra atĩ ona ũcarie Warigia ũngĩ Warigia ũngĩ agatwetha tũkarĩanĩra gũthũkia mĩciĩ yene okorwo ũthũkĩtie waku umuthi urenda atia nikiara kule tũgĩthi kũrĩa nĩ ithuacio rĩu thank you so much rĩu rĩ ndimo mũkoragwo mwĩ serious ona serious note makwa atĩ aiga ĩyo ndakĩoire nguo andau no kamũbuto karenda kuonania nĩ mũkoragwo mwĩ serious rĩmwe sometimes mwĩna serious discussion ũguo atĩrĩ mwĩ handũ serious nĩ tũkoragwo twĩ serious rĩmwe nĩ kũnyitanaga serious itũ he hĩndĩ ũũ aragombire nĩ ciigana arabu kĩrĩa kũndĩha I was very serious nĩndagũcokeirie ĩni nĩ ũndũ wa ndamuonire rĩu haha ti therũ ngĩmũrĩhĩra ngari tũkaga atĩrĩrĩ we become very serious ndĩkĩragia ndagĩka 10 tondũ ĩkoragwo serious igũrũ mũno tondũ tũngĩtuĩka serious rĩrĩa twĩ hamwe nginya ciana icio citũ ona andũ amwe indo no kuona magĩtwĩrorera haha tunyua indo athiaga ndagĩka 10 no rĩu maũndũ macio mangĩ ũhoro wa kwaga serious na kĩrĩ nĩmo makoragwo me mathaa maingĩ na twakorwo tũrĩ andũ ega no mũnengere kĩndũ wae gũtuĩka serious ndagĩũcokeria ũngĩa ũrahenania nĩkĩ mũthenya na riũa rĩarĩte ũrahenania mũthenya nĩkĩ rĩu nĩtuĩkaga serious ndanengera mbeca ciakwa irĩ kũu ũrakinyĩtie mbeca ũkĩgetha rĩu nĩyo serious nĩ cira tũkoragwo rĩu rĩ harĩ ũndũ ngwenda gũtũteithia mũciĩ Catherine haha ti Catherine ũyũ rĩ gĩtanda gitũ nĩ kĩrekire atĩ kĩraunĩkire tũgũrĩrwo kĩngĩ ũyũ nĩ mũndũ wĩna mbia wa mbere tũtakĩkoragwo na gĩtanda aca tekĩa nĩgetha arecio thĩ ũyũ nĩ kĩrĩ ũrakenda gũthaka ndiru gũthaka rĩu kau nĩ wambukia rĩu tũkomagĩra mattress nĩ ũkũmenya ũrĩa gwĩthwathwa rĩu nĩ mũgũtũrehera ihĩ cianyu ciũke mũthenya ũmwe ũkwenda moke rĩ moke rũciũ reke tũgoka nao rũciũ nĩ ũkũhe bĩa tũtirĩaga bĩa ithuĩ nĩnjagi nĩ kũhoya bĩa nĩkĩ na
Watu na kaundu kangä kega ugaciona andå nä matåteithagia nä ndikona igego rä na må thuri wakwa ndakoneke twä kä rwo tukiro magego ko tira kiro magego ikithi kuruta maya mangi nä matuĩkaga maå ndå manene no kamwira magä tuä kä rä te magego no mambe matå gå rä re cia kä rä a cia kä rä a cia må kondoro na gä tanda thaa ici no må rathiĩ teithĩka atä na andå aya nä tå gå kinya hau å guo thaa ici no må rathiĩ na mbere gå korwo må gä ka production yanyu no må thondekaga na må gaikia YouTube na kå rä a kå ngä wega kå ndå guothe rä u kwanja ithuä tå korwo tå ihå rä te mä tando-inä ihä cia wandahuhu warigia family warigia comedian wandahuhu the actor wandahuhu wa ng'ombe what na wandahuhu na Frank Kimani harä wa Frank Kimani nä å gekagä ra gä thå ngå ya industry no bro rorete na kå tå kä rä kä rä ria the industry niä hakwa ndina tayambä te ndåkäarie tondå nä wendaga kwaria kenjarie tondå nä ndaheirwo kanua mbere yaku no niä hakwa thaa ici hau tå kinyä te rä nä ndä ona ta tå rathiä tå thiä te å guo twambatä rä tondå rä kwä na opportunity ya TikTok kwä na opportunity ya Facebook tiga mä tugo wä na mä tugo mä å ru å rariganä rwo nä andå igana marakuona harä manya nä makororaga å rä a ũtakororaga nä athiä thibitarä oria thä na wakwa wa gå korora nä å rä kå wä na maä na cumbä wä na maä na cumbä gå kå kå rä ra spirit gä kä haya warigwe ta twä rä atä rä rä ina normal circumstance na ndä rahå thä ra gä thå gå kingä mahindä wewe thå gå kä ngä ndå wä må thå ngå nä twakona nginya njuä rä å raruma host nä å gorokia nagu å nä host å nä kä må ndå å ratwä ta nä host ndäiga atä rä rä må tå rä inä waku wa kaindo tarä thä inä wa komedi rä warigia nå warigia må ndå waria nä må tumia na nyina wa ciana na må tumia wä kä o må no no kå te må thuri hau nä ekå hutä tie niä nditä kagä ra kå hå ta nä hangaga må no må no må no nä gå njethera må thuri å ngä nä ndå wakwa kå guakwa kå nä wendete aya ndå må tumia å gä ndä re mbere ya atumia arä angä korwo ndä må tumia må tumia ngatha na atumia arä a ngatha nä å gä korwo mwathiä handå atumia manjie gwä ka å kamenya cio nä atumia iro we hĩndĩ ĩrĩa we otå gå kä ndä roria warigia rä må tå rä inä waku wa kawaida rä ona tarä comedy rä å ngä hota gå twä ra wandahuhu nå wa mbere thank you so much wandahuhu nä må thuri wä kinyä te na wä hete gä tä o må thuri ugaga oya gatä ri å kauga no kwerirwo ke cameraman yo asemana kiuga kamu ni kai tekerio kia beka må thuri ati wa atiri weka atia akauga no kwene tiri atiri no kwene tiri wa Kenya yani by that ndauga the patriotic na nä må thuri wendaga hingo ciothe akorwo arä a good role model atä akore a good role model kana andå arä angä mangä ngovia no ariga atä rä no nyende andå matakä ngovie må no å guo må no ä we å ngä ona maå ndå marä a makwa ndä reka nä mega rä mamwe oya no marä itareka mega rä tiganamo na nä ndä mwendete må no å cio nä we wandahuhu warigia rä in most cases rä wonaga atumia ingä må no maraikara må ciä na matienda kumä ra toguo wä rutä te å goka na wä ka comedy ciaku nä ratwarithia talent ciaku må ndå ikarä te å guo na ndareka må ndå ta å cio å ngä må tara atä a nä må tumia mwega wa må ciä å rä kå å cio ikara nyåmba aca ti må tumia mwega wa må ciä okay andå arä a by the way mararia å horo wa wahota kå igua atä rä kira gä kwä rå gä kä ngwino oraria kä ha må tumia umagä ra akambä ria mä tugo ta ä no ä rä a ora kaba å rä a wikaraga må ciä akagwä kondå nguo ciothe mbere ya andå rä rä u å cio ndå ngä mwä ta må tumia rä u rä kaba å rä a wikaraga må ciä må thuri å yå rä hena point he kaå ndå aroria na kaå ndå kau woria hena kaå ndå kangä kegega å kä ra kau å kå rä tie ndå ngä ganwo må no
tondu ungiambiria aka ndeciri horo wako akakuigua tatu tuhuragio thumu kaigua ati warigia ngona kiheo thaa ici ri na mukinjohe ringi no kia we ni kiheo ya kuruta nguo geria riri geria gwetha riri gwikira kio tondu wekira kio ni kuhota kuraga thimu tagaka na gathimu tagaka ri ni ugukoya wike kaundu gaku hau kwina TikTok mundu utarakuita warie kana uri ungi ri ni egukuona kana ona kikambuni kinene unaona koguo ri kaba kugeria gwikira kio na kwigeria kwirutaniria ona i tondu ithu tigaru twambe taru ni hakwa njuge hakwa ndekugana wa ndahu ri keheane ndeto wega waria ta thuri 10 tigaru ni rukoraro wa hingisa tigaru ni haria hakwa ndekirire kio na kwirutira ri karanja twaritie ma itawaria na nitingiweka hiyo turumenya hindi gutia kina opportunity tiria twina cio muthenya wa muthi gutia hindi ona gutia TV cia gikuyu hindi gutia na Facebook andu matire Facebook hindi gutia YouTube na ni muthie mucuti mwikire CD ni bas riu reke ngikwire ndina kurekeria ndeuga andu a thaici ona mundu ukuhuria thimu ndimwiraga tiga kwaria inyu mwakora mucere na nyama metha-ini tondu ni thake tene njoke njoe CD icio ngiururia ngianika ni warigia ungiangorire thoko ta muguruki ngianira ku warigia nioka hahere maciringi igana rimwe we oko we na 895 ukangwenderie na warigia ndigukuitha no kone TV ni ciokire na tikwegana na tikwearia ticio cia tujengire irakorio wifangite ni horo wa ma tondu na hindi yo TV tiagiukite hindu twamuonaga hau ri ndigukuria ikombe ya cai sasa ule kwa na TV ere nayo ri igioka yakora warigia ri tutiagucanirie muno nayo tondu ri ni brand majirie te ukawarigia they want you tukuonaga marenda kuijenga nao unaona kwa nake mundu we handa amwira atiri wewe na kiheo ri ambiriria kaundu geria gutwetha ta nyamu citu na tikwaria na tike namba citu cikoo ciurite mitando-ini geria gwetha wani hadi ndaiga mundu thi ndibijira mundu muthenya fulani tuguthie na andu akwa ni ngugwita ni wekaga uguo njikaga uguo I trust that ate ni ndagia tinia nyamu ino riu ina mbere ni uyu ndu na subira mai waduhura ciuria nyingi muno ciacokio ni warigia ati thaici kwina opportunity ati mundu no hote comedy yake ona by the way ona kwina andu ingi muno matamenyekanite na matiri mathie mainstream ni but they are so good they are so good ndega biu koguo ndukeire ika kaundu karia ureka gaikie mtandao-ini so long as you believe in yourself you get somewhere ni uthi haraihu hau ni ndaigua ni uthi haraihu mwalimu wa maths hapa ni wapi hapa ni wakaraja tukirekereria ri tuthie mathaa mangi mana mwacokire riri riu ni macokire mugifomu family ria gwenda muturehere muthenya umwe na ngwiciria ni rucio mwacokire kunyitana muri ana atia twekire ati ndia kuvogotha twekire ati ni arabogotha ni ndo muthuri uyu ri ni ndacokire ngirera ni ndakwire tondu ni ndi ukwirite kanja ni ndamucogothire ni wa mucogothire ndagucogothire ndamuoya ri ni ndacokire ngiciria horo wa ciana icio na ciana ni guciona ndacionire ngacirora ngani tutoragira nyamu ici gicioya ngena ici ngicioya ri no hi ucio wao ri ndicingirihe gathuri gaka na ni huone ta nyina gathuri ni githuri giki ri kaundu kau no kagirire na igu ndametire na ngimariria atuko mari ndamahurire thimu ngimera rucio no moneke he wira bas magiuka na tukiroka na tugicemania uguo na mukiambia kuhura mawira atire undu ungi wekire munene kuhura mawira we twiki hi ngoragia horo wa ihi we muthii ngoragia horo wa ihi tu muthii ndu urakiona to wekire undu munene riu uthi kwera ciana ndinda ngihura horo wa ore mariga nayo wa uthii ni ndareire ihi no tumathie na ukunja amakamuthii ndamwendete muno ngithoka ngione agua ta kauro Rekia nyamu ino mundu. Tirarekia. Riu Toria. Riu thaici combination othe ni tukwena na opportunity ya gwika tafaria muri nyuothe ri na ni njui mutimwage na opportunity ya gwika tafaria muri nyuothe and I'll be very happy I'll be very happy riu njuri mwanyitana uguo ri ni munetera waki wega muri ana mwita Wadahu family nie Wadahu family character cio ni iriku nie tamenya ni njiguaga tari wega ona korwo ki
ni njigua tari wega turi hamwe ndukarie rutho guthi kumera arafu warĩkia kĩ uguo utia kuonagia andũ athe andũ kira sana nĩ ngũkũmaga tũkorwo tũrĩega tũhuana ũguo tondũ ũndũ wa mbere kuma twanyitana na twambĩrĩria kaũndũ gaka rĩ nĩwona nĩ tũragĩtwo nĩ makambuni of course yes hatirĩ ũhoro wa kũhitha tondũ tũkĩrĩ online ũgetwo nĩ kambuni ĩno ũgetwo nĩ kambuni ĩno na twetwo nĩ tũrahota gũthiĩ kũruta wĩra ũcio na magatwenda mũno rĩu nĩkĩo ũratwetha nĩgetha nawe tũkũingĩrie kambuni-inĩ icio kana ndũgĩkĩmenya mũndũ ndingĩmenya nĩ ũkũtha ihiga ona kamũgereire haha Aurire broko ile ndahurwo haha. Kama kwĩyaria. No turamenya gwa Karanja. Mwena ni najera gwa Karanja ni mambo yote. One utwara yu. Mambo yote. Kĩndũ ndũkaria no tuheanĩra namba. Ndĩrĩ tukumuhe namba nĩ kũrĩkia tũrarĩkĩrĩria. Yaku. Tũtirabatara. Nĩ gũtuhe namba yaku. Tũtware kwĩ yaku. Ũtuhe namba itũ. Ũngĩra mafansi baku atĩ nginya hau gũtũkinyĩte. Ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa kwanja njugaga. Tondũ niĩ njũĩ mafansi makwa nĩ manyendete. Niĩ ndĩmahoyagĩra Ngai mathiĩ na mbere na kũrĩa na kũhũna tondũ andũ a matangĩrĩa mahũne cia bado citingĩona. You are right. Nĩma na Ngai ngamera athiĩ ana mbere na kũmarathima na mũndũ akarathimwo na bamĩrĩ yake ũrĩa ahuana na mũthiĩ na mbere na kwararamĩrio mĩhaka nĩ waririe na niĩ ũcio warigia na rĩtwa rĩngĩtagwo Elizabeth Jao nĩ ũndũ wa M-Pesa nĩ weri nĩgetha tuheane namba abuge amafansi maku ada huhu tondũ thank you so much nĩ tũkoragwo na very very good time tondũ ithuĩ tũikaraga naturally kana ũrĩa diazist kari tutikoragwo na ũndũ wa gwĩpretend twahĩtania twendana nĩ twendana we are so original niĩ njĩtagwo Frank Kimani kana Juma tiga I love you kora hakamata ndimwe maretwa mo it's my love my babe my goino kako I love you guys my paragasha I love you guys I love you ade kiss you tiga kurehe maundu ma okay thank you so much thank you so much yes tuheane namba no heana bore kiri abera mafansi baku kundirahia oguo mukuge tukugite ni tumuhoyagira muno wana witu muthie na mbere na kwirorera na haria niĩ gĩtwa rĩona rĩtingenagia okay ũrĩta rĩu waigua wakena na harĩa tũngĩkũhĩtĩria mama we don't intend to do that we are so sorry kũheana namba tondũ nĩ kwambĩrĩirie kwaria okay ladies first ninyi mũrenji host gũkũ ure host karĩ kuga atĩa rĩu Ngai ndũrĩ na gĩtĩo nginya mwene kĩ host nĩ atuĩka mũnene orakethona kĩmũtuĩka host hosti ala yeke hosti fio ginya gwake ndwera ukorwo ni wara to hosti thiwe twina na Karanja riu uhoro ukinyete hau na Karanja muthenya wa Karanja ni atwendete riu namba yakwa ni ino 0720 andika 0720 425 697 iyo niyo namba yakwa unginyita nayo kila mahali na reke kwera maundu mahuthire ni warika ni igongona ndagutwarite Murang'a ria Monique ari kuria maju agitutuma handu igongona akienduma tiwe hatumire ni ndatumirwo akienduma ni ukuganwo yes akienduma igongona ndenda kuga atirire kiandike statement yakwa riu no tumanjiri githungana ndikiwe muno akienduma tugithi nginya Murang'a kuria macani-inĩ Monique na Monique ni ondete muno ni utetanye kwa muno tugithie wira na tukiruta ndenda kuga atirire maundu ni mahuthire we hari undu twikaga mamu wanyu kumukenia ithu no tumutwarire keki no mukorwo mwena kaundu gothe gakonio thoni ndukuhota riu we guka tumukore no tumugunde twiragia thaburia ngui ciakwa ciendagia thaburia no tumukore no tumutwarire kuruga ni twandagithie nguku ni twendagia ni tuthondeka nyamu citagwo nyamu ici mathondeka citagwo atia riu ri gutiri okiria giothe ungienda wina kuu ri ithuĩ tugutwara ni uguo ni warikia namba itu ni na ni tumwendete muno na muthii na mbere na kurathimwo muno na tumuhoyagira
Oguo tumuhoyagira na ithuĩ mwatũhoera tuikare mĩaka mĩingĩ tarĩu niĩ ndĩ watera no mũnyonaga nĩ mona bado yes kĩndikuga hau hangĩ. Aya, thank you so much na nĩ ũcio nĩ tũgĩthikaga macio mothe auga ndigũtinda ngĩmacokera na nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa mũratwĩra ĩkona kanona tũkoragwo twĩ hamwe na ihĩ cia Wadahuhu channel citũ na ũguo ciothe Rotary. Aya, namba yakwa nĩ 0723 92 42 32 namba ya ũtongoria Ĩni ĩyo rĩ ona ũngĩkĩenda kũmenya marĩtwa makwa ma biũ rĩ nduĩke kaũndũ kau. Amen. Na nĩ njuga atĩrĩrĩ okorwo ndũrĩ na mbeca cia mũthĩ mbeca fresh ike cia mũrara niĩ ndĩa cing'andi. Kĩ ni host rĩu. Okay. Thiaga atĩa? Okay, yes. How are you? I'm very fine. Yeah. Yes. Tagaithia andũ aitũ kũrĩa. Oja ũteti nĩ wali. Okay, welcome. Yes. Mũthĩ nĩ wathakara. Nĩ ndoka kũhũ. Ũrakĩhost ũkĩhũra ũrakĩhost. Okay, ũhoro wa kwanyu. Nĩ wega biũ. Ĩtira ũru. Ugakiuga kĩa mũico. Nĩ mwatiga maruta ng'ombe nja. Nĩ twatiga ciothe nĩ kũrĩa irarĩa. Nĩ rĩ kwĩna ihu. Ĩra mũrukĩ. Mũrukĩ. Rĩu karanjarĩ wahikanirie nĩkĩ? Nĩ ihoru. Nĩ rũrĩrĩ. Tigana ũhoro ũcio kĩhoro. Nĩtakũnjũria atĩrĩrĩ waruire nĩkĩ? Wangahua nĩ mwana iria ciakwa. Rĩu ngĩnjĩra atĩrĩ ndamboekete mĩaka yakwa nĩ yakinyire ũguo nĩguo mũndũ acoka. Haya ndamboekete na ngĩra ndĩbatiĩ ũkondĩra mũcingi igua mwĩrĩ nĩ ũrabatara mũndũ. Ti mwĩrĩ. Kaĩ mwarĩ mũteng'eranĩtie na mwĩrĩ atĩa? Ciana cigana kuma ahika. Rĩu rĩ. Kende mũrĩkĩrie. Wĩna ciana cigana? Ndĩna ciana igĩrĩ. Wĩna ciana igĩrĩ. Ndatiga mũkĩrĩkia. Warĩ na mahenya atĩa? Akorwo aigua na ũguo na ciana igĩrĩ. Rĩu nĩ tũgũkĩaria tũthiaga tũneaga rĩrĩ. Kanyamũ kanini. Thank you. Rĩu ũkĩithie mũkaguo na ciana. Nĩ cia kũhikania rĩngĩ. Aya thank you. Nĩ ũhikania cia kũhikania rĩngĩ nĩ cia ndũĩ. Nĩ cia kũhikania rĩngĩ. Hata ndingĩikania hĩndĩ ĩngĩ. Koguo mũthuri ngatha nĩigua mũthuri ngatha no atumia ngatha. Thank you. Ĩra andũ makũhe kanyamu. Nanihe kanyamu. Asante sana. Thank you. God bless you. Thank you. Aya. Thank you so much for gucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku uria uthiite na mbe gutuonia ni subscribe te rutu 250 subscribers ndia mucokeria ngatho cia mwanya muno na turakura na ihenya muno ni tondu wa wendo wanyu uria muthii na mbe ko mugituonia tukamucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa guthii na mbe na gutwenda ni tugaga ni wega ni tondu wa maundu macio mothe tugithi na mbe tukurikanagia ate twina Promito. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. And finally, Terrain. Kina wega kikuona wega raria thayo tikagirie tunene hindi wengi ni jitongo wa Karaja MC mubu wa mbere ya marigu ni thayo. Thank you.